Hamari to jitago Moses Njoroge Kimani. Aciarĩirwo itũũra rĩetagwo Kamirithu Limuru. Ndonire nĩ tũhanaine na deputy nĩ ũndũ wa my grand children. Akĩra cũwe na guka ndamuona TV-inĩ, tarora cũcũ guka harĩa TV-inĩ. Cũwe agĩtheka mũno akĩigua akĩenda gwĩtĩkia. O rĩu ona cũwe ndetĩkagia ũguo, nĩ aiguaga andũ makiuga no ndetĩkagia. Rĩu etĩkirie ona cũwe ona mwana aiguka kamwĩra ũguo. Etĩkirie nĩ ma arerwo nĩguo. Andũ arata, relatives, nĩ mananjĩra ũguo, my sister-in-laws, ona nĩ rĩmwe mahũrire thimũ mamuona TV-inĩ makĩhũraga mũciĩ thimũ makiuga, tuona vice president mahanaine na ithe wakui, makarigwo, makĩrwo nĩ ngũmũria kana herũrĩra rĩngĩ makĩrĩ kana nĩ atĩa. Ũguo nĩ kũhea rĩngĩ, no ũhe pressure. Nĩ ũheaga pressure tondũ rĩu rĩngĩ niĩ ndiĩtĩkagia ũguo ndĩrerwo nĩ andũ nĩguo. No rĩu ndetĩkirie nĩ ũndũ wa grand children nĩ kũnjĩra ũguo, nĩ icio ciatũmire hote gũgĩkorwo ndĩna kĩrĩa. Ũgũkorwo rĩngĩ wathiĩ kũrĩ andũ rĩngĩ andũ makuona magathitũka. Rĩu magĩcoka kũria resiti we nĩ mũikarange. No igua the first place nĩ mekwamba gũthitũka makona tarĩ we. No nyende mũno kũmwĩka atĩ kũmũmeet. Tũhote gwĩka atĩa, andũ nĩ monanaga maga discuss, ona akĩanyone no ũkorwo rĩngĩ ona ndoĩ ũguo.